Ino ni obisheria iragutungarira wa shera itura riri ria Kiamaiko county ya Nairobi. Ciara cia giko o hamwe na sewage iratherera ni cironekana guku nao aikari kuonekana matekumakio ni ugima wao wa mwiri kuona maragura irio kuria sewage ino yaraheire. Kwa ihinda giko giki gikoretwo kiri ugwati munene kuri aikari aya tondu ni magumirwo ni murimu wa kuharwo gatema undu wa ica ikuhi ari kuri andu atano makuite kwa ihinda ria ciumia igiri. Watoto wengi wanakufa juu ya hiyo kugonjeka, kuwara na kutapika kila kitu, magonjwa mingi, takataka zimejaa juu ya hii sewage yetu. Icera ritu guku tukamenyithia ati ciana nyingi ni cigumagirwo kaingi ni murimu tondu aciari aingi matikoretwo magikirira kinyi kiria ciana ciao irarogota mitaro-ini ino. Ni wamenya mahitia ma mwana ndungihota kumugiririria gwika ati kumugiririria guthaka tondu ringi ni umire ni uthire mwana ni umutigire nyumba ugiuka ringi ni athakire na sewage icio nona ringi ugukora ni arire sewage icio ni agwithirie kindu ni oire ni arire. Undu uyu ni ucungiriirie maabitha a ugima wa mwiri guthiururuka mucii kwa mucii niguo guthurima ciana kana mundu o wothe uri na ndariri cia murimu uyu. Ni guthiururuka gicagi kuria kwina aria maraharwo tukamahe dawa tukimatumaga thibitari tondu hindi ungikara haha umugiriririe gukati kuthaka na giko. Giko giki to murimu tugicungiriirie ende ni gicungiriirie andu guthama kuma nyumba-ini ici kuona ati giko giki giukite ginyagia nyumba-ini ciao. Aria maikaraga hau mathamire ni undu wa sewage tondu hatire handu ha kuingirira, hatire handu nginya ungiikara. Riu aikari aya maraikara na hahu magitigira andu makiria mahota kugumirwo ni murimu uyu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wanjogu wa Wachira.